Makiri maikari ya Amerika aria maraihũrĩtwo nĩ mathirĩ na marakara maratwarire kwaga kũiganĩra kwao na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president barabara-inĩ mathaa manini thutha wa Donald Trump gũturũkia Hillary Clinton mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ marerĩgĩrĩire. Even though we can't really change anything and we have to accept what has happened, we want them to know that we're pissed. Like this is awful. And even though we can't change anything, it feels good to stand together with my brothers, my sisters, with people that share my beliefs and let everyone know that we are not okay with this. Ndũmĩrĩri yao ĩrarĩ ya kuonania atĩ Trump ti mũtongoria ũngĩhokwo na gũtacũkithia Amerika makinya ma ũthii wa na mbere makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake hĩndĩ ya kũhoya kura. No akĩaria thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani, Trump nĩ ararutire kĩĩranĩro gĩa kũnyitithania bũrũri na kũrutithania wĩra na andũ othe, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathingatirwo nĩ President Barack Obama akĩmũtũgĩria nĩ ũhotani wake. For those who have chosen not to support me in the past, of which there were a few people, I'm reaching out to you for your guidance and your help so that we can work together and unify our great country. We have to remember that we're actually all on one team. This is an intramural scrimmage. We're not Democrats first, we're not Republicans first. We are Americans first. Muthenya wa ũmũthĩ, President Obama nĩ abangĩte gũcemania na Trump nĩguo kwambĩrĩria mĩtaratara ya ituĩka. I think of this job as being a relay runner. You take the baton, you run your best race, and hopefully by the time you hand it off, you're a little further ahead. You've made a little progress. And I can say that we've done that, and I want to make sure that handoff is well executed because ultimately we're all on the same team. Donald Trump akayũkia ũtongoria Januari tarĩki 20 mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.